Amukirai ngeithi cia tata wanyu wa Ngogoyo ni acokereirio ro ringi muthenya wa muthi na ni mwihoko wakwa ati Ngai ni amwigite na akamumenyerera ndimunyite ugeni muno hwaini wa muthi kana muthenya wa muthi itikirai gutwarana na nie nigetha turumia 1 2 3 tumenye uria micii itu yagirwo ni guikara no muthi itanambiria nyende kumwira ati no witikire gushare like na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura na nyite ageni othe aria me haha ugeni aria maratwira aria megututhikiriria aria mekujoin family ino ya tata wa Ngogoyo muigwe mwi mucii na ndimucokerie ngatho inyuothe mwitikirite gutwarana nani Ngai amurathime muno na mwike wega na ndimuraga maita maingi subscribers akwa kana followers akwa mungenda go support tata wa Ngogoyo jireria tu mungiota kuni support na ni go share ku like na go subscribe thini wa channel yakwa na kuni follow iyo tu no jire mungiota kundeithia nayo ni ti besha direnda no kuri inywe no kire kimutu support ira nene mungiota kuhe ni mwitikire tu go share ku like na go subscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo na wona mweka ogwo ri Ngai ni akumurathima muno itikira itu go share ku like na go subscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo umuthi direnda twari uhoro wa atumia athuri ni inywe ndenda kwariria muthenya wa muthi we muthuri wanaikarani na mutumia waku ukona mutumia ni akire handu agikira ndaragia ndanegenaga ndakurumaga o uria wa mwira mutumia ucio akwiraga ni sawa ungana mutumia ni akinya hauri hihi niki gikoragwo gikiuru hende ciothe ungana mutumia waku ni agukirire atumia atutiumbetwo turi andu agukira tumbetwo turi andu akwaria tumbetwo turi andu akunegena ni twendete kunegena muno tumbetwo turi andu akwenda kuhana ta tugucunga athuri aitu na tutimacungaga tondu ni tumathuire tumacungaga ni tondu ni tumendete ungana mutumia ni akinya handu o uria wamwira mutumia ucio akwiraga sawa mutumia ucio ukona ni atigire kunegena aturaga akuinagira nyimbo aturaga ekaga tumaundu twake akuragia kana enda kaundu agatengera guka kuriwe gukuria no wone mutumia ucio gutiri undu okaga gukuria muthuri iyo ni red flag mutumia ucio ni anogirio niwe mutumia ucio ni akinyire handu akigeria o uria wothe angihota gwika akinoga akiona riu gutundu ungi angika ni akireki ungana mutumia ni waumagara ndumutigagira mbeca cia kuruga irio no wona mutumia wona woka ukoroga ni hangirie ni arugire irio agakunyita ugeni wega kuhingurira murango ndegukwira urarenja agakuha irio wega ona ni gugutwarira mai bafu withambe mundu ni ukuria tukuo fathi wikire tukuo twega ucoke umagare mundu ni ukurugira gacai ukanywa ungiona mutumia urawika maundu maya mothe na ndarakuria kiuria mutumia ucio ni anogirio niwe ni anogire koguo arenda guikara hau ogikorwo ena ciana arere ciana ciake and nothing more ni guikara aikarite hau wone tu arenda gwika arenda kurera ciana ciake ni kuri handu atumia kana ni kuri stage atumia makinyaga mutumia arikia kunegena anogari akamenya riu no akurekereirie maita maingi mundurume ungimagara na njari ringi mutumia aku ni akuhuragira thimu muno no we wicirege mutumia aku arakuhurira thimu ni tondu arire aragwiciriria wina hiki aca mwenda mutumia aku arakuhurira thimu ri ndarakuhuria thimu tondu ni areciriria ni uragana na kuunja arakuhurira thimu because she cares for you ni arenda kumenya atiriri kuhurire uhana atia we mwega we na thayu urio hoega nindaga kumenya mundu uria wendete ri ni wendaga gutinda ukimuria uhana atia ndagakorwo ringi ni athire na hau ugo acemania na kaundu acemania na kamutino kana arwara koguo mundu ucio ni endaga tha ciothe gukujulia hali ti kugati mundu ucio ni gugucunga gucunga no athuri misinterpret women mugecira hinde mutumia arakuhurira thimu ri arakuhurira thimu tondu ni reka tondu ni gugucunga gucunga ona ni ukuhurira thimu ni mutumia yuga onake atinda akihurira thimu handu ha woyo umuthikirie igwa renda gukwira ringi renda tu kumenya kana uri oho wega no we urecira mundu ni gwikate ni gugucunga aragucunga ni hari handu hakinyaga mutumia ucio akanoga nginya thimu ucio ndakuhuragira agagukirira ki orothi ucoke mucii ndari no horo orothi urarenja ndari no horo onungirana thiku igire kana kiumia kimwe na wacoka mutumia ucio ndari hindi agakuria urariku tondu ni arikanirie nawe no hindi ni wingi urathie ona waciro gikinya muceramba kukuria tiri umaku wacererwo ku no ungikona mutumia ni akinyire handu ndakuragia umaku ndakuragia wacererwo ku ndakuragia thiku icio ciothe tarokaga muciri ureciragia turariaga ki menya mutumia ucio ni arikanirie nawe na ndakoragwo na wira nake koguo aikarite hau tondu ni hari kindu kirikikite te kimuikaritie hau
nyo kinyaga handu okona mutumia ucio ndaramakio niwe. Whatever you do, we gutiri undu onaga munene ndamakagio niwe. Yani she doesn't care about you. Ndarakia niwe uri enda gwika weka ni muturire waku. Ungiona mutumia waku ni akinya hau, umenya mutumia ucio ni akuwehereire ngoro, mwire na meciria alikuondokia kitambo. Ni athamire ngoro yake, ni athamire hariwe, mwire wake ni wathamire hariwe, meciria make mothe ni bathamire hariwe, na mutumia ucio guti undu kiota kumwika tondu wekire ate, tondu maundu maria wamwikire nginya makimukinyia handu riu uri mutumia undariraga. Ni kuri hindi wamwikaga kaundu kanini mutumia akarira akarara utuku mugima akirira, no agithirie uguo ngoro yake ikimenyera ikahana tari higa ati mutumia ucio ona ungimwika kiundu ndangirira. Ono ngimwika ate mutumia ucio ndangirira, ugaga mutumia akwa ri ni ngwiciria maundu maria ndamwikire ri ni akinyire handu akinyihia kana agikinya handu riu ngimwika ate ngimuthondeka wega, riu ni ekire ate, riu ni amenyerie. Mutumia ucio reke ngwire ti gukinya akinyire handu ati ukimucokia njira-ini, ti kumucokia amukinyirie njira, wamucokire njira-ini. Mundu ucio ni kunogio anogirio niwe, alichoka na wewe we ndomenye ogwe muthuri. Mundu ucio ni kunoga anogirio niwe, ati ni akinyire handu maithori magithira ndangirira ringi ni tondu waku, tondu analira ni tondu waku, anagirika ni undu waku. Akinyire handu akiuga nie ndingeita maithori makwa ni tondu wa mundu toyu. Ni alimalizanirie nawe, alimalizana na wewe kitambo na akihinga ngoro yake akimikira kufuri. Koguo no ngerie kumwika ate mutumia ucio ari o hau uguo, no ni arikanirie nawe, ndakoragwo na wira nawe. Uri urenda gwika ri ika, wenda kwagana ri agana, wenda kwandikirwo message ri andikirwo, no hindi ahanganagia nginya na thimu yaku ukimiga thi ni aratengerithania nayo. Ungiona mutumia ona ndenda kuhutia thimu yaku, mutumia ucio ni arikanirie nawe, hana kanja na wewe, ndari na wira nawe. Urothie urocoka ureka atia, hana kazi na wewe, urokua ndari no horo nawe. Mutumia ucio ni akinyaga handu ati ona ungega kumutigira mbeca cia kuruga irio, mutumia ucio ndagakuhurira thimu akurie niki utandigagira mbeca cia kuruga irio. Mutumia ucio ona wendera wi muci ndangenda mukorwo mwi hakuhi nake, we arehang'ia na tumihango twake ku muci, areka tushuguri twake, atekwenda gwika, atekwenda mukorwo mwi nake. Mutumia ucio ringi ni muikaraga handu mukambiria kwaraniria, no wone mutumia ucio ni akinyire handu ndari undu endaga gukuria, ndari idea ona imwe endaga gukuria ati haha ingika atia, kana ingika uri ni wega, kana ingika ni wega. Gutiri advice ona imwe endaga kuhoya kuma kuri we, ni tondu wake mutumia ucio ni anogirio niwe. Koguo ri gutiri advice yaku ona imwe aiguaga akimienda, gutiri undu waku ona imwe aiguaga ukimukenia. Koguo we akoragwo akurekereirie. Mutumia ucio no athi kumuhutia ri feelings ciake ni ciathamire, ndeiguaga, gutiri undu aiguaga akienda kuma kuri we. Ni ahonire gwikwo, ni ahonire ndamurano, na ti ati ndangikwa ni mundu nginokie kana eke ati akene, no eke uguo, no tondu we ti mundu umbitwe wa kwagana egwikara oro hau uguo, no feelings ciaku ari we ri ni ciakuire. Koguo ona mukomanite nake ri mukomanagia nake mwita brother na sister, gutiri undu ungi mungihota gwika, ona ungigeria kumuhutia, ona ungigeria gukiria feelings ciake citingiukira, ni tondu ni ciekire ate, ni tondu ni ciakuire. Ringi wathia kumuhutia wamuhutia uguo akambururuko, no riu ni urigagwo atiri mutumia wakwa ni kuona akogoragwo na mundu ungi nja, kana ni mpango wa kando agire na nja, agikinya haha reke ndimuteithie athuri. Ungikona mutumia ni akinya stage yo, ti mpango wa kando akoragwo enaguo, tondu na ndukimugiriria agikenda mpango wa kando no agikorwo naguo na kuja, no ti mpango wa kando akoragwo ari naguo. Mutumia ucio ni akinyire handu ni tondu wa ironda iria wanekira ngoro-ini yake ri, o athi kuhona ukamutihurukia ironda ri, ni tondu ma maundu maria waneka ri, ni tondu wa matharau maria waneka ri, tondu ni gukiri athuri makiri matharau muno, ati ona ni kwandikirwo message ni muhiki, kana ni ukuoya thimu no rahurio ni muhiki, wambiririe kuhana ta uranyururia mutumia waku. Mutumia waku akegeria kwaria nawe akona nduragaruruka, koguo hakinya handu agakurekereria wike ati wike uria urenda gwika. Koguo ona mundu ngihurirwo thimu kana uhurirwo thimu ni muhiki ucio mukoragwo mwi nake, ona mutinde hau mugitheka, mutumia ucio ndagakuria, na githi ndiakuririo tigane na hiki aya, mutumia ucio ndangikuria kiuria, tondu we nekire ati ni akuheire rutha wike maundu maria mothe urenda gwika. Hau niho atumia makoragwo makinyite. Mutumia no akwende muno, mutumia no atuike devoted muno hariwe, mutumia no agwathikire muno,
mutumia no akuhe kiria giothe ukwenda akwena, no agwikire maundu maria mothe wita muthuri ungenda gwikirwo, no mutumia angikinya handu anogio niwe woi muthuri ni wona uru, tondu no ngigeria kugarura ngoro yake atuite itua ni atua itua. Gutwekaga atumia ni momagiriria maundu maingi muno, na mutumia no utore omwikaga maundu akumiriirie, mutumia utore omwikaga maundu akumiriirie, mutumia utore omuhuraga akumiriirie, no hindi mutumia ucio agatua itua, mutumia ucio ndukahota kugarura ngoro yake. Hindi mutumia ucio agakuhugukira oguo, mutumia ucio ndukahota kumucokia raini ringi. Arikania nawe ni arikania nawe, no ngithi ucenjie ugerie kwenda gucokia feelings cia mutumia. Mutumia arikanie nawe ni arikania nawe, ndakoragwo na ngia ya reverse, arikanagie nawe. Ona no wone mutumia ni muratheka nake, no wone ni muraikara thi mukaria nake, no mutumia ucio ngoro-ini yake akweheririe tene, gite kiria waikarire akieheririe tene, ngoro-ini yake ndukoragwo ri handu, na ndungimenya tondu maundu maya mangi mothe ni mugwika nake, no ngoro-ini yake ni atuire na itua, ngoro-ini yake ni akweheririe, meciria maku ni arutire, feelings ciaku ni arutire, ndakoragwo hari kindu kingi endaga hariwe. Aria nani mangi mothe ni tugwika, ciana ni tukurera, no nie nawe tutiri hamwe, ni taumaniro. Ni tondu waki uguo niguo mutumia ombitwo, ni omagiriria, no akuohere maita 1000. Mutumia no akuohere maita maingi muno, ukamwihie agakuohera. Mutumia no uture ukaga na hiki hau, akanegena akarumana, mukaumagara mugathi mugekore mugwikana muhiki, mukaumagara mugathi kana ugeka atia, ukekera muhiki ngari-ini yaku mugathi. Nginya mutumia akuonage ndungimukua na ngari, ona ni kumwitoka barabara na ngari ukuite muhiki. Mutumia akanegenio niwe akanoga agatigana nawe, ona angicemania nawe na muhiki ndangikuria no ucio ugukuite, ndangikuria no ucio wikarire giti kia mbere, ndakuragia ni tondu ni arikanirie nawe, ngoro na meciria ciake ni ciathamire, ni ciathire leave na citingihota gucoka. Mutumia ucio no ngigeria kumwika atia, gutiri hindi mungicokanwa nake kimeciria, gutiri hindi ngoro yake ingicoka hariwe, gutiri hindi feelings ciake cingicoka hariwe. Ni kuri athuri me mitugo, mundu athiaga korora agoka akarwaria mutumia, ukorora ugoka ukarwaria mutumia, mutumia agatura omiriirie. No reke ngwire, hindi ria ucio mutumia akanogio niwe, my brother, ugacaria nginya gucaria mabishop moke mamwaririe, agakwira uhike mabishop, ukageria nginya kwariria aciari moke mamwaririe, akwire ni ungikorwo ni urenda kuhikania rihikanie, no nie njina wira nawe. Ni tondu waki, ni tondu ni arikanirie nawe. Koguo muthuri ngwenda gukwira ati muthenya wa umuthi ni wega kumenyerera kiu Ngai akuhete, ni wega kwenda mutumia ucio Ngai akuhete, na hindi twamuhurira thimu tukimuria muhana atiri, tutikuraga tukimucunga kana kumurira ati mutikae guthi na hiki angi tondu no mugithie nao. Tumuhuragira thimu tondu ni tumwendete, tumuhuragira thimu because we cares for you and we want to know how you are doing, your well-being. Ni turenda kumenya uria muhana, kuria muthire, ni turenda kumenya wira-ini ni maundu mariku ucemanite namo. Koguo tigai gutukua ina negative way ati twamuhurira thimu ri tumuhuragira thimu tondu ni kumucunga turamucunga, tumuhuragira thimu tondu ni tumwendete, tondu muri part of us. Koguo ri ngwicira ni mwanyita uguo ndageria gutariria. Muthuri ungikona mutumia ni akinya stage ino, na no ngwithaithe muno ndukanetikire mutumia waku atikinye stage ino, tondu angikinya hau ashati ngoro yake amihinge, mutumia ucio ndukamuona ringi. Murikaraga nake hau, no ti mutumia winake aikarite hau tu nigetha murere ciana, no weri ngoro yake ni eherire hariwe. Na ndikonaga atumia ngikinya ciana ciagimara ni tondu wa maundu maria mekite ri, mutumia akaumagara agathi kuri ciana, gathuri watigo wi hau wi wiki, utuagire tuburi twaku, utuagire twambe twaku, ucoke uge ni wamenirwo. Aca, ni maundu maria wekaga mutumia na ciana ni cieyonagira. Koguo ciagimara ri cioire nyina cigithie nacio, weri acio ratura urugaga nao ri reke moke makurore. Uguo niguo guthiaga na mbere. Koguo ngwicira wi hau muthuri ni waigua maundu macio ndaririria, na ndiamenya ungikorwo mundu wa muthemba ucio ni nugucenjia nigetha micii ikiate, nigetha micii igacire. Hwaini wa umuthi ngukinyia hau ndimwendithirie
hwaini mwega wa kirathimo na kuria ageni ndimunyite ugeni oro ringi mwitikire gushare like na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N wona ndekira video ukahinya gakengera unigetha ngikira video ugakorwo uri wa mbere kumithikiriria na njokere oro ringi. The best way you can support Mbatata wangu hoyo nayo ni gwitikira tu gushare like na gusubscribe kufollow thini wa channel yakwa macio weka Ngai nie gukurathima reke nginye hau muge na muthenya mwega. Shalom, shalom, shalom.